Ngai thĩna wakwa nĩguo ũyũ, na Ngai atwaragĩra mũndũ werũ-inĩ ta ũrĩa ndĩrarĩ, nĩgetha ũmenye atĩ Ngai nĩaguo, ũmenye nĩ gwĩtĩkagio Ngai we wiki, only God. Ngai nowe wa gwĩtĩkio, atĩ ũkamenya mwĩhoko wakwa wothe wĩ harĩ Ngai. Ũcio nowe ũtangĩgũconora, ũcio nowe ũngĩkũninĩra mathĩna maku marĩa marakũgia. Pastor Joel wa Gabeth, nĩma Ngai nowe ũngĩninĩra mũndũ thĩna wake wothe. Nĩkĩo tũinaga rwĩmbo rwa Gĩkũrinũ tũkauga gũtirĩ mũrata ta Jesũ, tondũ ũcio nĩwe mũrata mwega. Bandia Jojo, thank you, I'm happy, I'm very happy. Nashukuru Mungu, Ngai no yana gĩkeno, gĩkeno gĩkĩ gĩothe mũranyona nakĩo gĩthondekeirwo matu-inĩ kwa Ngai. Na ndĩmwĩraga indo iria ciothe twendaga cia bata ikoragwo matu-inĩ kwa Ngai, itikoragwo moko-inĩ ma andũ arĩa twĩciragia, andũ arĩa twanona ta menacio, nacio nĩ kũheo maheagwo. Koguo he harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũthiaga tũgetia, tire bata wa gũtinda tũkĩgia kũruta kĩnaku, no kwĩna ũrĩa mwene cio ũrĩa ũngĩtũnengera. Aizo mambo, mimi niko poa, chage kiheo Wabungoma, kwa salama. Ni hapa niko salama, nimekuja tuongee kidogo, at least hena mũndũ mweri rĩngĩ ingĩkĩarĩria na ngoro yake coko nĩ thayũ. Mũndũ rĩngĩ ũrakĩrĩ mũhinyĩrĩrĩku ta kahinda kararĩ o niĩ ndirarĩ na thayũ, no Ngai nake ũrakĩmũtua arehaga thayũ, akarehe gĩkeno, akarehe maũndũ marĩa maingĩ andũ matangĩciria. Na rĩngĩ wahota kũnyona tĩiranĩra ũrigwo Grace kaĩ ũmũthĩ gwathiĩ atĩa, nĩ Ngai. Na nĩ ũigua mũini wa Gĩthweri akiuga usaidizi wako uko ndani yako. Koguo nĩ tũthiaga gwetha ũteithio na gũkũ kũndũ tũtangĩwona, nĩ twethe ũteithio witũ harĩ Ngai, only God. Nĩ twĩhokaga Ngai mahinda mothe, waikara ũgĩtaga Ngai. Nĩkĩ igire atĩ njũkaga baba ngakwĩra ndĩrenda gĩkĩ, ngakwĩra ona gĩkĩ nĩ ndĩrenda, ũgatonya gĩkabũ-inĩ gaku ũkanduga. Ngai witũ nĩ mũtugani, na nĩkĩo ndaugire never again ndĩrĩraga andũ hoya ũteithio waku kwĩ Ngai. Minister Tavi, how I wish artist Raweka. Oh, thank you. Kũreo nĩ Ngai ũheanaga, na no nginya ũnyihie nĩgetha Ngai agũtware gwake. Kegekeo, thank you. Kama nimekubaka, maybe siwezi kuwa nikijua. Mwaigua ngĩaria ũguo the whole weekend. On Friday nilikuwa Keo TV, and really Ngai nĩathanire kũu na tũkĩgoca Ngai mũno. Ira naguo ndatinda kanitha, the same thing, niĩ ndaugire kũgoca Ngai kĩrĩa itarĩ anengere. Ndikũrĩrĩra mũndũ rĩngĩ, I'll not tena, don't cry again. Ihinda rĩa kũrĩra nĩ rĩkinyu mwisho. Rĩu nĩ wĩtie Ngai kĩrĩa ũrenda, Mungu atakupatia. Imagine Ngai nĩwe ũrĩa mũheani woma. Na ngwenda ũmenye gũtirĩ kĩega kiumaga hega, hakuna kitu kizuri kinatoka mahali pazuri. Ũngĩenda kĩndũ no nginya ũgurare, na nĩkĩo wonaga rĩngĩ nĩ tũguraraga mũno. Shiko official, hi mama, kwa salama Suanderi, very true. Ũngĩenda kĩndũ no nginya ũgurare, njugaga thũmbĩ njega yumaga thakame-inĩ, na ningĩ ona kũhana ũguo no nginya twĩgwatĩre, ona tũgurarĩte, ona twĩna maruo maingĩ ngoro, ona twĩna irema nyingĩ cia gwĩkĩrwo nĩ arata, cia gwĩkĩrwo nĩ andũ arĩa tũtĩĩte mũno, no nginya twĩgwatĩre. Na ũngĩkona maũndũ ma kũritũhĩra ũmenye nĩ hĩndĩ ũratorania. Niĩ nĩ ndĩramenyaga Ngai nĩacokire akĩnjarĩria, ona ndĩ thĩna-inĩ ũcio, menye wĩ thĩna-inĩ ũcio Ngai nĩakwaragĩria,
ona korwo imwe Ngai ni agikiraga Ngai ni atwaragiria rimwe agakwira kiririria ringi ona baithe rugendo rurito harukirika beti wa Jesus Musa wa Ngai oro cio ni wama no nginya tukagea tukariria andu people are going through a lot andu ni marahitukira maundu maritu muno maundu maritu ndrauga to nginya wire mundu kire uragerera thie maru-ini thaitha Ngai waku ucio wa gukumbanirie ndaini ya mamu wanyu ucio ukuwi kiumagara no ugicoka thiaga ukamwira Ngai wakwa baba wakwa ndirenda giki reke ndimwire umuthi ikumbire ya Ngai kindu giu giothe twethaga ndamwira giguoko-ini kwa Ngai onoko niki ino thi yothe ti Ngai wamiumbire indo ciothe twe wacireire guku thi niki angikiaga hakuna kitu Mungu anaweza kosa so andu a Ngai nitweyokage Ngai muno muno makiria tumwende tumwitikie tumwihoke na twamwihoka utire kindu turiagaga he mathina megutweherera twamwihoka kuna mashida ambayo itatoweka wakati ambapo tunamtumainia Mungu so nimekuja kuambia yes, no waririe mundu but toma thina mothe ugira mundu he maria ndirebundithirie ati no thire maru-ini njire Ngai wakwa haha ni ndarituhirwo uteithio wothe niwe winaguo nengera tu wehoka ni twaiguithania ndeto iyo ukite ndimuone tugeithanie ndimwire Ngai no areka Ngai ni ahete thayo titatheci ni ngukaga twarie yo weekend ndatinda ndi busy very busy a busy lady not busy na maundu moru nie nyineire Ngai weekend iyo na ninguyoka ndirekire uria arendaga wehoka gutire kindu giakwa nie ngumwitia nyime tondu ni ndirarutire wira wake iyo ya andu Ngai ni kuona muonaga andu ota kwira mundu agakuririthia hau agakuririthia ugageiturura magacoka agathia agatheka aririkana uria ukumwiraga Ngai na ringi ma very serious uma serious mokimwira Ngai ringi ciana ciakwa itinaria ndiracirugire turungi irakoma ngathi na gwaka mundu ni akue mathina make nikio ndiramwira mangi ungikira uguo uge kenjira Ngai wakwa ciana ciakwa itire ciraria nyumba yakwa ndire ndirariha he maundu Ngai wakwa itekite ndaithia ni ndiramwira kitu ni experience tondu he mundu mongira undu matoro ni ndiarata agathia andu akeingira uguo ona ti undu wa bata areka anacheka mimi najua wengi wenyu wako na experience kama hiyo andu aingi mena experience hiyo nikio ndamwira we mathina mangiteraga Ngai ingagire handu Ngai aigua mundu eikai Ngai aigua mundu muno aguthikagiriria muno ukira mundu tondu ukumwira thaa ici ringi ni ukwira mundu ucoke siku ingine akiunaenda unasikia tu mtu ngani aranjiraga ngaki ende mugega story ende baba arwarire ngihurira mundu thimu ngimwira baba arendeka mbia na thibitari ndiramwitikitie muno mbia na thibitari ndiramwitikitie muno ende mutheki ndimwire alipigia mtu mwingine simu kamwambia kwini wanyu ri ya 500 andikithie kandi ya baba wao so ucio erire ni aiguire uru akihurira tondu ucio ni ndaiguire uru I really felt so bad so ngimwira ndina experience no ko tinene ucio erire ri akinjira ndugacoke gwitikia andu he maundu tegucoka gwitikiria andu
nĩ andũmĩire mbia icio no ndacinyitire ũguo ngĩcirora ngiuga Ngai mũthuri ũyũ mĩaka ĩyo 70 aikarĩte wewe tiwe mũroraga ici mbia ngũcicokeria mũndũ ũcio na nĩ ma Ngai wa matu nĩ ndamũcokeirie kĩnjũria Grace Mono umenirudishia pesa ngĩmwĩra asante nimesaidika no ndiarĩ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ nderutire gwĩtĩkia Ngai na njĩra nene mũno mwaigua ngĩmwĩra mwĩtĩkie Ngai tondũ mawerũ mamwe tũgeragio nĩ Ngai nĩ magũtũma mwĩtĩkie mũno no mwĩhoki